Nitokwajereria githomo gitu na kuinira Ngai rwimbo tuheo ne studio Ngai haha na ni ekwenda guturathima ithuothe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩtwenyihia rũcinĩ rũrũ rwega nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ nĩtũgũkũgoca na tũgakwambararia Ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũtungatĩire Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũtũtongoretie wiki ĩyo yothe Mwathani ĩhĩtũkĩte Ngai ithe witũ wa kĩgongona, ũgatũgitĩra maũndũ-inĩ maingĩ mogwati Jehova Ngai ithe witũ, na tugakuona Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Amũkĩra ngatho ũgoci na riri nĩ ciaku ithe witũ. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ nĩtũgũka mbere yaku Ngai ithe witũ wa kĩgongona tũkĩhera ma Ngai, tũgĩkũria Mwathani Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre Mwathani gũka haha na ũtũrathime Jehova Ngai ithe witũ. Twenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, twĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ Mwathani ona kĩrĩkĩrĩro kĩega, na no tũrĩgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru. Amen. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani asubuhi ya leo, mwambie karibu nyumba ya Bwana.
Salimia huyo mwenzako mwingine on the other side, mwambie welcome to the house of the Lord. Tupigie Yesu makofi jameni. Makofi ya juu. Ambia jirani akupe nafasi, kwa sababu lazima tumsifu Yesu. Yeye ni mwema. Asubuhi ya leo ametuwezesha wiki mzima, kwa hivyo tuna sababu ya kumsifu. Makofi ya juu. Oh, makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, Baba, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Imbia Yesu vizuri jamani. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, Baba, unatupenda. Baba, pokea sifa. Kama nakupenda wimbia. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, wenye nguvu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Bwana Yesu, nampenda. Amen. Alinipenda kwanza, tukapendana na huyu Yesu. Asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Makofi ya juu. Gai wakwae wa magegania. Gai wakwae wa magegania. Gai wakwae. Imbia Yesu jameni. Haleluya. Gai wakwae wa magegania. Orogerwa. Lukia Yesu jamani. Lukia Yesu. Orogerwa wa magegania. Orogerwa Yesu. Orogerwa wa magegania. Lukia. Orogerwa wa magegania. Wabaralwa. Kiroho ni mweneteni. Gayo wa kiroho ni mwenete. Mwana nina koro ya kweka mwendana. Nekio nira luga niko mwendani. Nira luga niko mwendani. Nira luga niko mwendani. Nimwendete mwana nina koro ya kweka mwendana. Nekio nira gosha niko mwendani. Nekio nira gosha niko mwendani. Nekio nira gosha niko mwendani. Nimwendete mwana nina koro ya kweka mwendani. Gayo wanye nile ni mwendeteni. Gayo wanye nile ni mwendeteni. Gayo wanye nile ni mwendeteni.
makofi ya upande. Shangilia Yesu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, wewe ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Anatupenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Yeye ni mwema kwangu, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Yeye ni mwema, yeye Jehova Mwana nĩkũmũkĩambĩrĩria. Ore watiganĩria ndungata ciaku, ndũmagitagĩra ndota. Kumona ũgacira gũcokerera. Jehova Mwana nĩkũmũkĩambĩrĩria. Ore watiganĩria ndungata ciaku, ndũmagitagĩra ndota nyĩmbo-inĩ. Kumona ũgacira gũcokerera baba. Kumona ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgacira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Kumona ũgacira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Kumona ũgacira gũcokerera baba. Kumona ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgacira gũcokerera. Manyita Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuna ũtani mũingĩ. Kumona ũgacira Rukia Yesu jameni, rukia Yesu jameni. Turukia Yesu. Rukia Mungu jameni. Twende. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Makofi ya juu. Makofi ya Yesu. Oh, toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ ũtwendete, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩũhotanaga, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Toka gũkwĩra we nĩũhotaga, toka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire. Ti-itherũ twĩ mũrata, Ũtahana tarĩ angĩ.
Mwathani. Oroherera mĩtũrĩre itũ Ngai. Oherera ndogo itũ nawe akĩambĩrĩria. Ohera mĩtũrĩre itũ ya ũhonokio Mwathani. Oherera Mwathani. Roho wa Ngai oherera. Oherera nĩtũkũrece twagũcokerera. Twagũcokerera na ngoro citũ ciothe. Twagũcokerera na meciria maitũ. Twagũcokerera na mĩtũrĩre itũ na mawĩra maitũ na kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Nĩ tondũ watũririkania tũtirĩ na mũrata ũngĩ tawe. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia, nĩtwakwambararia Ngai. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We ũtagayanaga ũgocina mũndũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũhĩtagwo nĩ toro. Ona mahinda maya tũrarĩra, ona mahinda maya tũrathĩnĩka, ona mahinda maya tũrarigwo nĩ wa gwĩka. Ndũcenjetie ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Oherera Mwathani. Nĩtwagũtĩa na twagũtua mũrata witũ. In Jesus' name. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Oh, Kamwathani, utonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ tonye thĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Nĩnemetwane gwĩthondekera. Na rĩu ndikwenda ũrũgame nja. Watonya nĩũgũthondekera. Wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Watonya nĩũgũthondekera. Wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani, twauga nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩihũirwo nĩ hinya, we wĩihũirwo nĩ ũnene, we ũtarĩ Ngai ũngĩ ũcia glory yaku nake. Nĩwe tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ Ngai. Nĩtwakũnenehia, nĩtwakũgoca Mwathani. Nĩwatũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova. Na watũrehe na nĩgetha tũkwambararie na tũkũnenehie mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩũtũtuĩte arata aku Mwathani. Na nĩkĩo nĩtũmenyete Jehova Ngai ũhoro wa mũrata ũtahana arĩa angĩ. Tũgoka Mwathani gũkwĩra wĩ mwega, wĩ mũtugi na nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtigire maũndũ maitũ Mwathani, na nĩgetha tũke tũcemanie nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mũthamaki. Twakĩhoya atĩrĩrĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩũrathiĩ gũcemania na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩũrathiĩ gũtwaũra mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩũracemania na merirĩria ma ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Jehova Ngai kiugo gĩaku kĩrauga where two or three are
kwa Jehova Ngai twakatwaranĩrie nawe twakagũcemania nawe Ngai we nawe tũkĩrĩrĩra we nawe tũkĩta we nawe twĩna marĩtwa maitũ Mwathani nĩ wega Ngai ona ndegũtũcagũra no ũgatũtua matigari maku ukatuchagua kati ya wengi no kĩona nĩ twagĩrĩire Jehova Ngai gũkorwo tũgĩtanio na rĩtwa rĩaku nĩ tũragĩtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtanio na mũthamaki wa thamaki mũnene wa anene nĩkĩo tũrakũgoca twahoya Mwathani kona ciothe cia kanitha ũyũ Mwathani twetia presence yaku may you speak to our heart o dear Lord twahoya arĩa mokire marwarĩte Mwathani nĩ ũrathiĩ gũcemania nao nĩ ũrathiĩ kũmahonia arĩa mena mabataro matiganĩte Ngai onao mũthamaki mwega nĩ ũrathiĩ gũcemania na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga wega atĩ harĩa hothe wathiaga wekaga maũndũ mega gĩũke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha wĩke maũndũ mega thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ nĩ andũ angĩ mokire na nĩ arwaru kinya meciria twahoya atĩrĩrĩ Mwathani may you have mercy o dear Lord no tũririkane na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũrĩa tũkire na mĩrango ĩno Mwathani tũtigũcoka ũguo nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkaririkana na economy itũ ĩrĩa ĩhana Mwathani andũ aingĩ nĩ marwarĩte nĩ tondũ mawĩra mao nĩ mathirĩte Mwathani matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua andũ marataranio ũtukũ na mũthenya no Mwathani ũratwĩra tũcũthĩrĩrie mũtharaba nĩ tondũ wona twagũcũthĩrĩria gũtirĩ witũ kũrĩa thĩna nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani twakĩhoya gũgũcũthĩrĩria na gũgweterera nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahana ta mũndũ ona economy thũkĩte Mwathani you still remain the same God o dear Lord twagũtĩĩa mũthamaki mwega ndũkanareke tũrwo nĩ hinya ona maũndũ maritũha koragwo hakuhĩ na ithuĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa twagwa Mwathani ũgatuoya na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoera bũrũri witũ Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mwega maũndũ maritũhĩte Ngai tũraigua ũhoro wa mbara Jehova Ngai twahoya atĩrĩrĩ Mwathani we ũratwĩra twĩciragia meciria mega o meciria ma thayũ twatũma thayũ kaĩ bũrũri-inĩ witũ Mwathani twaria kiugo gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ o kĩrĩa kiugaga if you are willing and obedient we shall eat the good of the land o dear Lord we want to eat the good of our land Jehovah God gũtira makaria nĩ mĩbango ĩrĩkũ ngoma arabanga no twĩ haha kwĩra ngoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ that he is under our feet nĩ tondũ ndarĩ na hinya igũrũ ritũ narĩ na hinya igũrũ rĩa bũrũri witũ nĩ tondũ Mwathani waragia ũhoro wa ma na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩa gũcokera roro ũguo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũgitĩra nĩ twarega wĩitangĩki wa thakame mĩbango ĩrĩa yothe ngomabangĩte twamĩharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoya hinya na wathani ũrĩa tũhete mũthamaki mwega na twauga ngoma ndarĩ na hinya igũrũ rĩa bũrũri ũyũ gũtirĩ thakame gũitĩka ona hanini Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ikuũ iria ngoma bangĩte twaciagithia kĩana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuuga Jehova Ngai reke kiugo gĩaku kĩrũgame Mwathani rũgama no tũrũĩrĩre nĩ tondũ mũthamaki twĩ nake na nĩwe ugĩte we obey the authority twahoya Mwathani tũteithie maũndũ maingĩ ona maratũkora Mwathani na moritũ nĩ tondũ nĩ twagĩte kũ obey the authority na twahoya Mwathani kũrĩa tũraria against may you forgive us this morning o dear Lord tũrekera Mwathani nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ tondũ mũthamaki we ũcagũrĩire Mwathani nĩ ũratwĩra tũtikamuorote twakĩhoya kũrĩa tũmuorotete na tũkaria maũndũ matagĩrĩire tũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana ona kanitha witũ Mwathani thiĩ na
mbere na kũrathima mũthamaki mwega. May you take us from one glory to another, O dear Lord. Leaders ciothe a kanitha ũyũ twamarĩrie irathimo. Leaders ciothe a kanitha ũyũ twamarĩrie ũhotani waku. Ona mbara cia aritũ ha mũthamaki mwega. Twahoya wĩgocithie na wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwega Mwathani ona chairman witũ no tũramũririkana. Twamwambararia na kũrũe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona gĩtĩ-inĩ kĩa nyũmba mũthamaki mwega. Twahoya warie kiugo mũthamaki igũrũ rĩa mwĩrĩ wake Ngai. Twahoya Jehova Ngai ũmũhonie mũthamaki. Nĩgetha acoke ũtungata-inĩ waku ũyũ wamũheire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwega Mwathani ona mũheani wa kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamũneana na kũrĩ wega tũrũme ka ũthingu. Ũratwĩra kiugo gĩaku nĩ tawa. Kiugo gĩaku nĩ njĩra Mwathani. Reke gĩtũmũrĩkagĩre mũthamaki mwega. Na rĩu kũrĩ ũkuona nduma mũthenya wa ũmũthĩ. Through kiugo gĩaku nĩ ũgũtũrehera ũtheri Mwathani. May you use him this morning as a vessel of honor, O dear Lord. Kĩrĩa ũrenda tũigue rũcinĩ rwega Mwathani. Ũromũhũthĩra na njĩra ya magegania. Na nĩgetha derive kiugo gĩaku mũthamaki. Na nĩgetha ũguo ũgakĩhana tawa. Gĩtũmũrĩkĩre magũrũ-inĩ maitũ. Kũrĩa guothe tũrĩthiaga gĩtũtongoragie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na mũchungaji witũ mũrathime mũririkane. Mwĩke maũndũ ma magegania Ngai. Mũgitagĩre mũmenyagĩrĩre ona akĩruta wĩra ũyũ mũritũ Mwathani. Twamũkaba na thakame ya Jesũ Kristo. Kũrĩa rĩthiaga ũtukũ na mũthenya mũthamaki. Twaria rũirigo rwa roho waku igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwauga nĩ wega Mwathani. Kĩaranĩrie na ithuĩ twagũthaitha Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. O ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ. Tũra wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ. Tũrĩ nĩ twohagĩra arĩa matũohagia. Andũ gatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Tũikare thĩ na tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kanya kau. Thengio mũno iguai mũiganĩire mwĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Kahinda gaka nĩ ka representation na kũhĩtũkĩra health board. Twĩna ageni aitũ kuma AA nĩo tũrarika thaa ici moke matũhe talk ũrĩa megũtũthomithia. Karibuni sana wana AA. Mwathani agocwo. Praise God. Tumite AAR haha Donholm. My name is Dr. Lynette Karanja. Negoria studio agĩkorwo no mahote kuonania presentation. Nĩguo twambĩrĩrie. We don't have a lot of time, but tũgũthoma ũhoro wa first aid, and I am born again. First aid, this is in preparation ũrĩa tũgoka gũkũ 26th, but ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa first aid. First aid nĩ ũrigithathi ũrĩa tũheanaga immediately mũndũ angĩgwa kana mũndũ nĩ ana nosebleed kamũira twarĩtwo thibitarĩ nene. So it is important ithuothe tũmenye ũrĩa tũngĩteithia mũndũ angĩgwa tũikaire haha. Na tũteithagia mũndũ nĩguo ndagatuĩke worse kana ndagakue kana nĩguo ahote kũrecover in the best way possible. Examples, tũkũrora maũndũ mana tu nĩ nose bleeding kana kuma thakame maniũrũ-inĩ. Nose bleeding there are many causes. He maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũndũ a nose bleed. Ũngĩgũthwo iniũrũ kana sneeze maita maingĩ, sana andũ mena allergies, kana mũndũ ena pressure kana ihaicĩte igũrũ, kũngĩkorwo kwĩ na ũrugarĩ mũingĩ kana he kĩndũ kĩ maniũrũ-inĩ no ũkorwo na nose bleed. Maita maingĩ nĩ tũrigagwo tũgwĩka atĩa mũndũ ambĩrĩria kuma thakame maniũrũ. So what we recommend is mbica-inĩ ĩyo ĩ hau mũndũ agĩrĩirwo gũikara aikare thĩ
arorete thi na kanyita inioro haha iguru, you pinch the nose. Ti uria twekaga mundu akarora iguru kana andu amwe mageragia kuingiria indo manioro-ini. If you mundu agikara thi arorete mbere no nyite haha uguo mbere na wikire kindu kihehu onokorwo ni kindu kiuma freezer-ini haha mbere ni iteithagia mundu uhoro wa nosebleed. Ewe enge ni kugwa kana fainting kana loss of consciousness. He maundu maingi muno nyingi matumaga mundu aga faint. Mundu angikorwo ni amakite muno kana agie bad news kana kuhuta kana kunoga muno kana riua ri very sharp. Ona mundu angirugama muno for a long duration na mundu thakame yake ni nyinyi mwire no a faint. So what do we do angikorwo mundu ni a faint haha? It's just that we don't have time. Ni get more examples of what you do mundu age faint. But what we do is ABC ni ukarora kana mundu ucio ni arahuhia kana heart rate yake eho na kwa andu anene kana agima turoraga haha ukoigwa kana ni na heartbeat ona no wigerie wigwe kana ni ukuigwa yaku ukorwo ndukuigwa tume haria thibitari. But ucoke ukaruta nguo iria shi tight. Okay, korwo mundu ni ekirite nguo tight no uhingure niguo blood supply ihote gucoka mutwe-ini, arafu agakoma arorete thi na maguru me iguru. Koguo no wigirire kindu ki iguru hau until we wait for consciousness icoke. But even as we do this, tureta andu a first aid kana tureta thibitari niguo by the time they get here ni twikite kiria twagirirwo gwika. Kindu kingi ni kuhia burns. What happens mundu agihia? And the commonest cause of burns micii-ini itu ni mai mahiu na fire. Those are the commonest cause of kuhia. So what do you do? Agikorwo mundu ni itiriria mai mahiu, mundu ni tweherie gueo. Maita maingi ndungihota kumiruta na iguru, koguo tutinagia na magathi. Ukeheria gueo, arafu ukaigirira kindu, ukamuitiriria mai mahehu, ti ma freezer, mai mahehu kana lukewarm water. Ukamuitiriria for about 20 minutes, arafu ukorwo wina Vaseline ukahaka, kana ukorwo wina aloe vera onayo no uhake. Ya mwisho, tondu tutire na mathani choking kana ko itagwata na Gikuyu goitagwo goitwa neo choking. Agikorwo we wiki no weke uria hau mbica ironia wethe giti arafu we tidike against the chair na hinya haha uguo daini haria mukonyo hau uri o iguru wa mukonyo ugetindika giti-ini nginya kindu kiria gigwitite kiume. Agikorwo no uhote gukorwo okorwo ni urakorora, it's a good sign. Uria mundu atangagwo ni mata kana ni mai wakorora, that's a good thing. Agikorwo ni mundu ungi uraitwo, ru no urugame thutha wake. Agikorwo studio no matuonie the next image. Mundu arugamaga thutha wake haha mukonyo-ini ukameka fist kana ugakoja gudi ukamunyitirira hau iguru just above the navel kana mukonyo haha uguo, arafu ukanyita na hinya ukahinya ukiroraga na iguru maita maingi, na angikorwo ni ugwika nginya maita matatu kana mana ni teithagia. Angikorwo ni mwana no korwo ni wa miaka 6 miaka 7 uguo no kneel kana uturie maru thutha wake, arafu you do the same thing as for an adult. No mundu wina nda kana mutumia wina nda tutingihota kuhinya nda, koguo tuhinyaga githuri. He mbica kuonania uhoro wa githuri, ukahinya githuri hau ndafio haha githuri o the same way nginya kiria kimuitite kiume. Na okorwo ni mwana munini kanini fio uria below 1 year, mundu amunyitaga. Ni difficult to demonstrate mundu nginya na microphone, but the photo can show. Oigaga mwana arorete o eterera hinya first of all daini na twara tondu kana ni kanini, arafu ukamugarura mwena ucio ungi ukagutha na thutha igithie ugitwaraga na iguru like that. So what we can do, we are intending kweka first aid training on one of these days, but mweri wa 26 kana 26 mweri uyu ni tugoka guku. We will have a medical camp. We will have very many services. Nitoka ororo horo atumia, horo
athuri uhoro wa prostate, pap smear, blood pressure, sugar, nitugeka maundu maingi muno na ni very important tondu rimwe ukoraga mundu ni eguthiaga wira na ni agwa ndekumenyaga ni akoragwo na thina wa cukari kana ni akoragwo na thina wa pressure. Uguo ni wega gwika wellness check up every year. Okorwo nduri weka riu reke rikorwo rita ria mbere na nitugabanga riu uhoro wa first aid. Ningwenda gucokia ngatho muno ni kutuhe mweke uyu na tumu invite on 26th muke ni tukaria more about the first aid na wellness ginya magego ni tukarora yothe. Thank you very much na Ngai amurathime. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtũbundithia maũndũ mau atũbundithia ti therũ nĩ matwĩgiĩ na nĩ tũgoka. Members ithe mũtigoka on 26 nĩ wega kuoya kanya goka a chance yoka ũkame grab nĩ tondũ andũ tioneki ndagĩtarĩ tioneki na tondũ magoka thĩinĩ wa kanitha itũ on 26. Karibuni sana. Hinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya itũ matũinĩre.
Mwili wangu ni mali ya Mungu, shetani we ondoka. Mwili wangu ni mali ya Mungu, shetani we ondoka. Mwili wangu ni mali ya Mungu, shetani we ondoka. Mwili wangu ni mali ya Mungu, shetani we ondoka. Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Akiona ni mali ya Mungu, shetani haipenda. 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 Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Shetani na vikwazo vyake watachomwa milele. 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 Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Parapanda, parapanda, ikimbia ndugu, tukimbie kwa Bwana. Tuhorere ikwaya itu makofi mega. To appreciate ikwaya itu please. Nimatuinira wega. Kahinda gaka nĩ ga kũhoera ciana, tukihoerwo ni Apostle Dominic. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Let's turugame niguo tuhoere ciana. Let's just be upstanding. Ciana ciothe, watoto wote naweza kuja mbele. Yesu alisema waleteni watoto ili niwabariki. Kuna baraka katika kuombea watoto. Nasi wengine tunyoshe mikono yetu tunapoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu ulisema watoto waweze kuletwa kwako. Kasema wacheni watoto
waje kwangu ili niwabariki. Naomba baraka yako ikashuke juu ya watoto wote. Naombea pia wazazi ya kwamba utawapa hekima ya kuwalea watoto, na asante kwa ajili wazazi wangemeungana pamoja kuwaleta watoto mbele yako. Naomba Roho wako Mtakatifu akashuke, na Luka 2 mstari wa 52 ikaweze kutimia kwamba Jesus Christ grew in wisdom, in stature, with favor with God and also man, to the glory and honor of your name. Pia wazazi ukaweze kuwapa Mungu ajabu chochote wanahitaji, hasa neno lako na neema yako, na hata mali na hata fedha, ili kwamba waweze kuwalea watoto wao wafikie hata viwango za juu katika maisha haya. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, tuseme amen. Mungu abariki. Thank you. Aria mangehota guthie Sunday school, watoto waachiriwe waende Sunday school ndio wakakunywe uji, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Eda Karanja. Nitogeithaniei Mwathani arogoco. Uga jameni njega jameni. Mwathani arogoco. Tutirigite kugeithania nitogeithaniei. Nĩ ngeithini cia Mwathani. Mwathani arogoco. Jesu anenehe. Amen. Nĩndakena nĩ kũmuona. Ngai nĩ amũrathimĩte na agatuhe mũthenya mwega wa ũmũthĩ. O ũguo tũhũ tũka tũmwĩre nĩ wega. Handũ ha mũchungaji witũ Albert na chairman witũ ũrĩa ũtaraigua wega na nĩtũramenya Sunday tũgakorwo nake gũkũ, na secretary witũ haha na athuri a kanitha, tũrenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte gũkũ nyũmba ĩno ya Mwathani. Tũmwĩre mũiganĩre, mũrathimo, na mũtige mĩrigo ĩrĩa yothe mũngĩkorwo mũkuĩte, mũmĩtige gũkũ. Mwathani nĩ ekũmĩkua wega gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũkire nayo. Mũinũke mũtarĩ na thĩna, mũinũke mũrĩ ahonu, mũinũke mwĩkĩtwo wega nĩ Ngai, tondũ gũkũ mĩrigo twamĩtiga, Mwathani nĩ ekũmĩkua wega na ĩtuĩke ya gũtweherera. Ugai amen. Matangatho marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ti maingĩ na no maingĩ, na nĩ maitũ tũmaigue ũrĩa mahana. Mũgeni kana ageni kana mũndũ wĩkorire sociani ndarĩ athoma gũkũ, ekorire tu ndĩ sociani niĩ, na wĩ gũkũ rũgama, tũkwĩre karibu, ta ũrĩa wanerwo kũu kũngĩ wanathiĩ rũgama. Siku yako ya kwanza umejipata hapa, kuja ama simama tukwambie karibu. Nikiangalia hapa naona moja, kuna mwingine hapo, kuna mwingine pale, na mwingine daktari hapo, wawili. Kwaya, si tuambie hawa wageni wetu karibu. Moko mũtũgeithie. Nĩ wega ageni aitũ mũikare thĩ, ũrĩa mũgũtũigua nginya gĩthomo kĩrĩke. Iyo niwe korwo ikigerio kio muthi aria mokete guikara guku gutiuma gotondu ni kwega,
nĩ kũrĩ gĩkeno, nĩ kũrĩ thayũ, nĩ kũrĩ wendo, na arĩa megũthiĩ mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio mweri wena, mweri 12, 12th of April. Nĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving. Nĩ tũgakorwo na ngatho iria tũkoragwo nacio mweri wena, na nĩ ngwenda kuelaborate kidogo njuge ngatho ici nĩ ũrĩa twambĩrĩirie mwaka tũkĩra Mwathani atũiguĩre tha atohonokie. Andũ maramenana ũtukũ o ũtukũ, we ũrĩ o kuo nĩ ũreyona wĩ sawa. Nĩ ũrona ũrĩa maũndũ mathũkĩte, ng'aragu nĩ tũkorire na ĩgakora andũ aingĩ nĩ makona thĩna. Mocarĩti njihũre, gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo niĩ itarĩ kũu kana we, no Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, twĩ muoyo nĩ tũraria. Thibitarĩ ikuo nyingĩ mũno, gũkũ patanisho nĩ nyingĩ mũno, mwena ũyũ ũngĩ nĩ nyingĩ nginya Mama Lucy haha ĩroya andũ aingĩ mũno, njigua ĩgĩtwanga F4K. Kũndũ kũu no ũkorwo wĩ kuo komete, tondũ ti kwagĩrĩra gwaku kana hinya waku kana kũhoya wega kana gũkorwo wĩna afya njega kana mbia ũgakorwo ũtarĩ Mama Lucy ũkomete, na angĩ marekĩrwo mahiga maunĩkĩte na magacurio. Mweri 12 nĩ tũgoka gũcokia ngatho. We nĩ ũramenya Mwathani agwĩkĩire, mwana waku agathiĩ cukuru na agacoka, marathiĩ makarĩa school fees na magoka na ndũngĩmũkana tondũ nĩ waku. Mũthenya ũcio nĩ wa gũcokia ngatho. Andĩka handũ thĩinĩ wa ngoro yaku mũthenya wa gũcokia ngatho mweri 12. Ndũkanarore mũndũ ũrĩa ũngĩ athiĩ oka gũcokia ngatho atĩa. Come yourself mbere ya Ngai na Ngai nĩ agakũrathima. Again today is a very special day, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũraheanirwo nĩ Nairobi East Presbytery. Mũthenya ũyũ ũretwo Kiragi Day. Kiragi Day kana a level-led appreciation. That is Kiragi appreciation. Tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga mwaka mũgima na tũgakorwo na mũtungatĩri witũ hingo ciothe, is a spiritual father, atũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya. No ithuĩ nĩ twagaga nginya ona kũmũririkana, ona kana kũhoya nake, kana ona kũmũrathima. Kanitha ĩrona nĩ wega nĩ tũrata irathimo nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ mahingũraga nginya wĩra, na mahingũra wĩra nĩ twĩragwo nginya kĩrĩa wagĩrĩirwo kuona kĩa mbere gĩthiaga kũ. Tũkerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa pastors witũ, parish minister witũ megũkũ na family yake Albert Gĩkonyo. Nĩ tũkũma appreciate o ta ũrĩa district mũthiaga mũka appreciate elder wanyu, nĩ kwagĩrĩire o ta ũrĩa zone mwĩna deacon wanyu mwĩkaga nĩ kwagĩrĩire. Koguo ũmũthĩ mwaka nĩguo tũrĩkaga nĩguo tũhote kwĩgwatĩra irathimo cia Ngai. Wakinya hĩndĩ ĩyo nĩwe ũngĩmenya atĩrĩrĩ ũngĩka atĩa ũrathime ndungata ya Ngai. Thimo ĩkauga wega, kũheana nĩ mĩtũkĩ. Ndũkanamake rĩrĩa ũreka ũguo, nake Mwathani nĩ arona, nake ndungata ya Ngai iharekereria kĩrathimo kĩrĩũkaga gwaku gĩkaura ta mbura. Christian education ĩtongoretio nĩ patroni witũ Elder Martin Mutonga, na obici yake yothe nĩ marauga nĩ makenete mũno nĩ mũthenya wa Sunday, tondũ nĩ kwarĩ na mũthenya wa Christian education. Andũ nĩ mokire wega na mũkĩheana indo cianyu 400,000 nĩ nini, tondũ ciarĩ offer 400,000. Koguo magacokia ngatho mũkauga mũrathimo, na tũgacoka tũkera group ciothe iria igũka after Christian education, tondũ nĩyo group ya mbere thĩinĩ wa kanitha ĩrarĩ na mũthenya wao. Arĩa angĩ megũka, we benchmark using Christian education. Arĩa magoka mebange kaũndũ kega, nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũĩ your event, kind of event cianyu ũrĩa ihana. .
Nĩ kũgarũrũkĩte hanini to kanitha witũ is a changing formata or changing day by day reformata whereby program itũ ya rũcinĩ kana gĩthomo gitũ kĩraingĩrwo thaa 2 kũrauma thaa 2:30 tũroka thaa 2 kamili. Arĩa mauma Gĩthũngũ thaa 2 gĩthomo nĩ gĩkũingĩrĩte thaa 4:30 gĩathira. Thaa 4:30 no thaa 4 gĩathira, thaa 4:30 tũgathiĩ service ya kerĩ ya Gĩkũyũ na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩkĩtie gĩthomo thaa 6:30. Koguo ndaririkana ũguo ngauga nĩ ngũteng'eria nĩguo ndigatuĩke nĩ niĩ ngũthũkia program. Kanitha andũ nĩ kwĩbanga, handũ hothe nĩ mĩbango. Kwĩna marũa merĩ haha kũrĩ andũ arĩa mangĩenda gũcaria wĩra kũrĩa gwitũ obici itũ ya presbytery. Kwĩna wĩra wa administrative secretary stroke clerk, account clerk, na kwĩna wĩra wa caretaker. Otora mũramenya nĩ tũragayania maita merĩ presbytery ya Nairobi East. Koguo kwĩna mawĩra mekuo, na wa mbere nĩ watangatho wa caretaker, na wa kerĩ nĩ watangatho administrative secretary kana account clerk. Okorwo nĩ ũkwenda wĩra ũyũ no nginya ũkorwo wĩ wa P.C.E.A, no nginya woe ũkorwo wĩ wa P.C.E.A, no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku, no nginya ũkorwo wĩ wa mĩaka 25 gũthiĩ na mbere nginya 40, no nginya ũkorwo na maũndũ magĩrĩire. Na tondũ karani witũ haha admin wa kanitha ĩno egũkũ eko nĩngũmuonete admin ako hapi ametoka. Admin yako hapa huko kwa admin no uthomerwo ũrĩa wothe ũkwenda. Tũtinde tũgĩthĩnia secretary witũ kwa admin nĩ kuona ũrĩa wothe ũrenda, nĩ ũkuona maũndũ marĩa mothe marendekana. Koguo mũndũ kwenda wĩra ĩka ũguo. Kwĩna twenda kwaria ũhoro wa cioro, laini ĩrĩa ĩkoragwo haha thutha ĩthire na ĩthire kuma ũmũthĩ, na nĩ ndatũma timu hau ũguo ĩtũrorere. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ cioro cia haha ũguo gũkũ thutha nĩ andũ aya me haha mbere. Na I'm talking with authority nĩ tondũ cioro ikuo nyingĩ na njega. Mweri 26 nĩ tũgathondekwo, na tũtigathondekwo to tũrĩ arwaru. Tũgoka tũrorwo kana twĩna pressure, tũgoka tũrorwo kana twĩna blood sugar, tũgoka tũrorwo kana twĩna cholesterol na maguta, tũgoka tũrorwo kana magego nĩ mega dental, na tũgakorwo nginya physiotherapy nĩ igekwo gũkũ ũguo. Ũhoro wa mĩrĩre nĩ ũkathomithio. Atumia nĩ mũkarorwo maũndũ manyu, athuri nĩ mũkarorwo maũndũ manyu. Koguo ndagĩtarĩ acio mauma gũkũ nĩ matwarĩria wega ũguo, nĩ magakorwo gũkũ mweri 26 mũgoka na indo ici ciothe. Tiga ũhoro wa atumia na athuri magetio kanyamũ kanini, ici ingĩ ciothe nĩ free. Rĩu ũkĩraga gũthimwo ũcoke na harĩa ũguo ta mũchungaji ndarĩ mathiko ira, na mũndũ ũcio twathiĩte gũthika aringirwo ũtukũ nĩ pressure, agĩkaya na agĩkira. Rĩu wakira nĩkĩ na hena ndagĩtarĩ haha mũthenya wa mweri 26 agoka. Nĩ kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Thiĩ wĩmenye na wemenya ũrathondeka mũtũrĩre waku na wa family ciaku. Tondũ gatiga andũ magĩkaya tũhũ, thiĩ thimo, na tondũ mandagĩtarĩ maitũ meho na nĩ merutĩire through our able patron. Wĩra ũcio nĩ wĩkĩke na niĩ ngakorwo ndĩ number 1 kũrorwo mĩena yothe.
again mweri 15 kwina kliniki guku Kayole P.C.E.A na kliniki yo irarora maundu ta macio equivalent na macio koguo macio mothe ndagweta mweri 15 Kayole ikuo ni gukarora nginya horo wa maitho ni gukarora horo wa magego mweri 15 na Kayole manyitanire na Kikuyu Hospital tukahathie ku mukwenda tuthie ku kweli ndimwire kauli ni yako tarehe 15 ni sawa tarehe 26 ni mandatory bas kuria andu monete athuri na magituika ni meguthie mathomithio horo wa P.C.E.A kirathi kiu ni giakorwo kuo Saturday na andu othe monete athuri kana SMS urona SMS yaku wandikirwo ni evangelist witu kana one of the elder kana whatever kuria kuma uke muthenya wa Saturday uthomithio na uririkanio to kuria andu mathondekeirwo kirathi kiu na matiokire riu twamuririkania na twaheo kindu gitagwo amnesty tondu ni mwetiro na mukiaga guka this time loud ni twamuhe second chance andu aria mekwa na SMS moke mathomithio tondu mwarimu eho na mwarimu no turamuhe mushara na inyuĩ ni muraga guka koguo mugoka niguo muthomithio uhoro ucio PCMF commissioning before then PCMF commissioning district ira mwibangite muthenya wa muthi niguo mugwika aria mekubangite gutigo guku mutigo aria mekubangite muthie mahoya thaa 10 muthie aria mutekuona umuthi ni ithuĩ elders tuguthie kwa mutungaji witu tukahoya nake riu ni umuthi ni witu na ithuĩ tuguthie gwake na ithuĩ uguo atuhoyagira na gatunyitirira si tunaenda kwake leo tuombe na yeye tukule huko ikiwezekana vizuri ili ithondekwo kwa wingi turie biũ tuhune tucoke riu ningi tuhoe nao PCMF commissioning tangazo la parokia. Pokeeni salamu kutoka jina la Yesu Kristo Mwenyezi. Wapendwa hawa ambao majina yao nitasoma hapa wamehitimu kupewa tai na koti ili wawe wanachama kamili full members wa PCMF Men Fellowship. Sosiani John Kamau Gathua ni wega marugame niguo tumuone. Isaac Kiambo Muthii, Willy Kamau Macharia, Charles Maina and Peter Maina Kang'ara ni watano. Kamau ako pale nyuma, Kiambo and Maina. Hawa wengine labda tulikuwa na wao asubuhi, asio leo. Kama umesimama hivyo, mngoje nimalize. Kama ilivyo desturi yetu ya kanisa, ikiwa kuna mtu angekuwa na kiswisi ama habari kuhusu imani yao ama tabia maisha ya mmoja wao hawa ambao imekuwa kikwazo katika kanisa letu la P.C.E.A ya Kikristo, ambaye ni wasi na afafanue wakati wowote kabla yao ya kupewa tai na koti siku ya Jumapili tarehe 19 March 2023 saa 3 asubuhi katika P.C.E.A Sosiani Church, ikiwa ni tangazo la kwanza. Hawa watafanyiwa kazi. Mungu na wabariki hao wamejitokeza wakitaka kufanyiwa huduma hii ya wanaume. Imeandikwa na Grace Washira, Session Clerk. Kaeni chini na Mungu ambariki. Muge na muthenya mwega na marathimo ni Ngai, mainuka muhene Ngai tuke guko turathimo hingo ciothe tondu guko niko tugaga guko gutiumago. Thank you Elder Karaja ni gututagathira maundu wega uguo ni maitu. Ihinda riri ni tuguthie kuigua tugithomerwo mathoma maitu meri marumaniriire. First Chronicles tugitongorio ni Elder Jane na riu ringi John 12 tugitongorio ni Elder Cheragu. Bwana asifiwe. Tugutwerwo tuguthoma maundu ma matuko ma tene 4 kurutia 9 nginya 10 na niguthoma hamwe na inyuĩ njĩtagwo Jane Mwangi. Maundu ma matuko ma tene First Chronicles
maundu ma matuko ma tene wa mbere chapter 4 verse 9 and 10. Nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, hĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũhe mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũũru, nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Mwathani arathime kiugo gĩake, na tũthiĩ na mbere na mathoma. Thank you. Mwathani akumio ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana 12 mũhari wa 26. Johana 12 mũhari wa 26. Niĩ mũndũ atuĩke wa kũndungatĩra nĩanũmagĩrĩre, na kũu ndĩ nĩkuo ndungata yakwa nayo koragwo ĩrĩ. Nĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatĩra, ithe witũ nĩarĩ mũtĩaga. Rĩu nĩrĩo ithoma hama rĩtwa nĩ Carago wa Kĩhĩka, ngenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime. Thengio nĩ athomi acio matũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ tũgĩthiĩ kũigua mahunjo maitũ. Studio twĩkĩrĩre rwĩmbo, kwĩna rũĩ rwa thakame.
Nendagotea, nendagotea. Tuwe moko na iguru. We wambararetio, iguru mono. Nendagotea, nendagotea, nendagotea. Ndakuinamira we mutheru. Nitoine ringi rwimbo rou. Nendagotea Yesu, nendagotea we wambararetio, iguru muno. Ndagotea, nendagotea, nendagotea. Ndakuinamira tuhurire Jesu roheni, tupige shangwe na vigelegele. The Bible says we make a triumphal shout, amen. Andu mahotana mauma bara mokaga maki, you know, they come. Ladies, tauga igemi, ndirenda kuigua kana mo igemi. Andu a Nairobi, aya nituge igemi, all the ladies. Heu motana wane hara ndamuona. No kodoi tanit gemi kuma mweno nore anakore iguru haya gemi siugerwa Jesu, hallelujah. Aya. Direda twekira riu the gentlemen, brothers, are you there? Tuhe ihuni tusoke ithuothe tuhure moko, hallelujah. Twekire soprano, alto and bass and tenor. Haya, together now, nituthii hamwe, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndendo geithie muheshimiwa ucio ngero ucio ngeweni muheshimiwa. Onoko nduri MCA. Kiugo kiu twathoma, by the way, ungikaigua ngugeithitie ngwite muheshimiwa. Scripture otwanengero tatunengere John chapter 12 verse 26 tutanaikarathi tondu rimwe ni tweyagagira nginya gitio. Riu ndirenda nguonie ni kuri heshima ukoragwo nayo ona waga kuhurirwo thuruti, amen. Rucini ndinahota kwaria John 12 verse 26, no reke twambiririe nayo. John 12 verse 26, you can give us tuhe na Gikuyu. All right. John 12 verse 26. Reke tuthome na Githungu tondu wa time. Whoever serves me, let's read together. Whoever serves me must follow me. Can you say must? Na ngari guthaithwo. Must follow me. And where I am, my servant also will be. Haria gukorwo nie de mwathani Jesu. Rauga haria nie gukorwo. Bwana ziwe sana. Also my servant also will be. Tarekei tuthome portion hiyo ya mwisho. Irauga atia? My Father will honor the one who serves me. Ithe ndure ndungata ya Ngai onawe. Riu ni urateithio. Erocio ngi ni urateithio. Kugo no ko ni wimenete. Nimwe mundu athia gicicioini akemena. Akauga korwo-ini ruriri-ini inena nene ni ingihikite. Ucio ngi akauga konde murai haraihu. Erocio ngi onayo getia. Ni hari undu mundu ugetia ugekira wega. Ugakinya magego, hallelujah. Ugetia ugakoma wega, amen. Riu no tuikare thi ngwendaga niguo tugie na attention, amen. Iyo yuma attention. Ritwa riakwa njitagwo Apostle Dominic wa Gathesha. Gathesha is my surname. Njitagwo Karanja nikio igwire chairman agweta he andu agwetire we share that name.
na njire ajokeria Ngai ngatho nĩ gũka rĩngĩ. Happy New Year. Nĩ mwariganĩrwo nĩ Happy New Year, reke ndĩmũririkanie Happy New Year. Ngacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ wa ndungata ya Ngai Reverend Albert nĩ ũndũ wa gũkorwo maguta macio nĩ ndĩmatĩĩte, na elders also, the chairman, evangelist, andũ arĩa othe mwĩ ũtongoria-inĩ mwamũkĩre gĩtĩo kĩu. Ngai aromũrathima, na all the members nginya ageni ya P.C.E.A Sociani gũkũ gĩtiguo andũ aingĩ mokaga makĩenda kĩrĩa leadership parish. Am I right? Bwana asifiwe. Gũkohanĩrwo taiko taigekĩrĩrwo kũ igoti ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ twĩ mbere onokorwo ti mũhuko wa sati tu no tu. Hallelujah. Nihikanĩtie, my wife is Purity Makena, ndathire Meru na ngĩrathimwo. We have 2 sons. My wife nĩ orahunjia, na rĩrĩa ndĩrerirwo njũke tondũ mũhunjia ndangĩhota kũhunjia mũthenya ũrĩa wĩ wake wa gũtĩĩo. Hallelujah. Ndĩrenda ũhe smile itanahunjia tondũ yo njĩtagia everywhere I go. Na ũrĩa mwenzako kana arasimaira kana araririkana mathĩna tondũ andũ nĩmo nĩ maririkana mathĩna ũkona mũndũ abũrĩte kanitha na gũtirĩ mũndũ ũramũhũra. Hallelujah. Praise the Lord. Rĩu kwanza waririkana ndĩrĩte thirĩ sako nĩ ĩragwĩtia mbia. Rĩu ndakwĩra uge amen ũkamba kũririkana thirĩ, ndũkaririkane thaa ici. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Maandĩko marĩa twathoma nĩ maandĩko ma magegania tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahoyaga ihoya rĩa Jabezu, no thĩinĩ wa scriptures ici ndathoma message ĩrĩa ĩrokire nĩ irathimo hatarĩ na kĩeha. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ũrarathimo hatarĩ kĩeha. Bwana asifiwe sana. Kĩeha ndiũĩ ngũgĩtaũra atĩa na Gĩkũyũ tondũ waria na Gĩthũngũ no uge mourning, sorrow, whatever. No kĩeha nĩ kĩ? Kĩeha nĩ kĩeha. Amen. Kĩeha nĩ kĩeha. Ĩro ũcio ũngĩ kĩeha nĩ kĩeha. Kĩeha nĩ kũigua wĩna maithori, kũigua wĩna kĩrĩro ngoro-inĩ. Na rĩrĩa andũ mehererwo nĩ mũndũ wao nĩ makona kĩeha. Kĩeha gĩtiĩragwo hodi. Kĩeha kũrĩa gwa andũ makorwo na ihinda rĩa mũndũ gwehera, they really sorrow. But now nĩ harĩ kĩeha kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ngĩambĩrĩria nĩ twaririe maũndũ maigana ũna. Tuona Jabezi arĩ mũndũ very honorable. Na ndaria maũndũ maigana ũna njugire ndigũcenjia message no ngũmĩinterpreti na Gĩkũyũ. Amen. Nĩguo tũkorwo twĩ hamwe, one in the spirit. Na tuona the day of being born kana mũthenya wa gũciarwo nĩ wa bata. Mũthenya wa gũciarwo. Na nĩ njũĩ ndũrandĩka na Gĩkũyũ, ũrandĩka na Gĩthũngũ. Hallelujah. That day that you are born, it is very key because it is a gate. Mũthenya ũrĩa waciarirwo nĩ koragwo ĩ gate kana mũrango wa bata mũno. How you are born, it is very important. Ũrĩa waciarirwo, how you are born. Waciarirwo atĩa? Na obviously wagĩkuirwo nĩ mamu wanyu. Amen. Waheirwo boarding for how many months? Aciari othe tũtikĩmera. Kũrarĩ haya gũkũ nĩ mũracelebrate Women's Day. Nĩ kũrarĩ na Women's Day gũkũ. Ĩrarĩ wiki ĩno. Haya tũtige celebrate mothers and daughters yothe, no korwo wĩ hakuhĩ no ũmwe mwĩre mũrĩ arathime. Ũmwĩre tu mũrĩ arathime. Mwĩre kahora, mwĩre kahora. Mwĩre kahora ndũkamũcautĩre nĩ tũmahete gĩtĩo mũno, mwĩre wĩ mũrathime. Hallelujah. Tondũ niĩ ko mami witũ ndakĩnguire tũtingĩacemania. Amen. Ona Jesu akuirwo no. Amwe mauga mũtumia, arĩa angĩ mũtimia. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ ndũngĩanyona. Ona Jesu ndonekire kana na hau ũguo karameta. Akuirwo no. But this mother, I want you to see. Kĩrĩa kĩratũma njuge mũthenya wa gũciarwo nĩ wa bata. Githĩ Ecclesiastes njugaga ũguo. There is time to be born and a time to depart from this earth. No ĩro ũcio ũngĩ no tũratũũra, no tũgũtũũra. Amen. Tũtirathi na ihenya ndũrĩ ũcio ũngĩ ũrathi kũna ndũrĩ ũrarĩkia, ndũrĩ ũretwo guka, ndũrĩ ũretwo maitũ, rĩu ũragĩtũtiga ũthiĩ kũ. Amen. Na kiugo gĩkĩ kĩrauga wega mũthenya ũrĩa Jabezi aciarirwo. Nĩ njaririe ndauga the time of conception is very important.
in my learning githoma uhoro wa psychology ni twerirwo ni muhunjio mwagitwira ciana ciambagia kuigua hindi iria mwana conceive thiini wa nda ya mamu wao. That's the time a baby begins to hear, and that's why in our Christian setup we rebuke abortion the way we are rebuking LGBT. Bwana asifiwe. Haya, kaguku mutana rebuke undu ucio ira ucio ngi nituregete. Amen. Museveni araugire mekuhingiririo ari mauma na mwana marekererio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The feeling you feel when you conceive is very important. To hare mundu iguaga akaigua mwana uyu ri agadangioka thaa ici. Na nikio tugire twauga atiriri atumia mwana wagia tondu ni hari hindi ria nginya kwiragwo nginya gugatuika riu ndigucoka guciara na ugakora ni yoka. Mwana ucio no asafe rejection tondu riugaga nie ni ndekete atia kamutarauga mwena uyu kamukirire atia mwena uyu ni ukirire muno ukauga ati ni turebange itagwo family no reciria no bangire Ngai ni okaga he kana gokaga uguo tani ndokire uguo the fourth born. Amen. Ndokire uguo fourth born na ndoka nginywa iria ria my brother uria wi mbere. Amen. Riu ni ngira muhunjiria riu we wagia ndari ambia kurathima ki ndeo ambia kuga uyu ni murathime ambia kwaria nginya hindi iria ugakinya muthenya wa guciara ndukanambie kuririzi ciugo tondu words are very powerful. Words are very powerful. Na tunua twitu ni gate and words are gates. Ni kuga muciari uyu wa Jabezi ni ari na ruo runene muno rwa guciara mwana uyu na akimwita mwana wa kieha. Bwana asifiwe. Na mahinda maria Jabezi aciaragwo ni kuga he kirumi giokire ruo akorire na ruo ndimucokie hari uguo ndauga muthenya wa guciarwo ni waba no uria waciarirwo na haria waciari ndukorio ucio ungi kuria ciarirwo tondu hari aria maciarirwo marigo-ini haria maria maciarirwo wa njira-ini magitwo wa njira aria maciarirwo rũĩ-inĩ metagwo atia twina wa rũĩ gũkũ Ngai ndagĩkũrathime wa rũĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amwe magitwo mathenge. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Angĩ makĩtwo wa Kĩirũ magĩtwo Kĩirũ. Amwe metirwo wa Njirũ. Amwe magĩtwo wa Njikũ. Marĩtwa macio mothe. But also names are gates. Ĩra ũcio ũngĩ marĩtwa nĩ mũrango. Marĩtwa nĩ mũrango tondũ wa message ĩrĩa ndĩrahunjia. Na amwe magĩciarirwo thara-inĩ magĩtwo watha. Twĩna wathara nĩ aigana. Hallelujah. No nyina wa Jabezi amwĩtire atia ruo. Na rĩtwa rĩu rĩa Aman nĩ rĩtwa Ben-Oni. Ben-Oni rĩ hĩndĩ ĩrĩa nake rĩtwa araciara Benjamin akĩmwĩta Ben-Oni. Nĩ kuga Jabez ni the same word for Ben-Oni. Tondu rĩtwa gĩciara etire mwana wake Ben-Oni. Na tiga ithe arũgamĩte hau nikio Jews kana Ahibrania mutumia agĩciara muthuri akoragwo hau. Ndikwaria ũhoro ũcio gũkũ. Hallelujah. Praise the Lord. Nĩguo Ahibrania tondu mendaga mwana agĩciarwo makamwamũkĩra na makamwarĩria kĩrathimo. Ndahoya Ngai arotũteithia. Praise the Lord. Na nĩtũrorire maũndũ macio tuona atĩ he roho waingĩrire Jabezi wa ruo. Na Jabezi akĩmenya thiri ĩno. Akĩmenya nĩ kũhoya atĩ nĩ ekũhoya Ngai ũrondathima. Na nĩkĩo ndĩraria blessing without minor sorrow. Kana kĩrathimo hatarĩ kĩeha. To mũndũ no akorwo na thuti na akorwo na mũtoka mwega na akorwo na nyũmba njega 7 bedroom. Ngai arokũrathima we wĩna 7 bedroom. Hallelujah.
wanakinya handu gekira wega tariu twi smart ithuothe ndugire ni andu amwe me uiru no guku kanitha-ini rocio ngi wi smart tondu ona na kuu muno akwire wi smart agenda maundu mangi. Hallelujah, praise the Lord. Nduire ucio ngi wi smart no cokere ringi mwire wi smart. Ni ari atumia mekira wega na muthuri ndanauge ki akauma saluni na daneka atia makehura kaiguo ka designer na denerwe smart. Ngai arotukura. Amen. Now what I'm talking about here ni ati Jabezi heiho yahoire akimenya thiri na akiuga when you discover you recover. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya. Even Jesus Christ says, when you know the truth will set you free. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya ma atĩ kũna niĩ heruo rũndĩaga. Rekei huji, amen. Atĩ heruo rũndĩaga. The smart no heruo rũndĩa. Ndarĩkia boardroom heruo rũndĩaga. Ona tuoneka tũgĩthi na mũthuri wakwa andũ acio matirĩ gũkũ, amen. Ona twatwara na muthuri wakwa oguo onoko ndimwitaga my sweetheart heruo rũndĩaga. Ona twatwara na mutumia heruo rũndĩaga. Ona uciari-ini uyu heruo rũndĩaga. Ona ndimuhunjia heruo rũndĩaga. Hallelujah. Omothe he kirathimo kiroka in the name of Jesus. Na kirathimo kirauga atiriri, the blessing of God maketh rich. Proverbs 10:22. That the blessing of God maketh rich and addeth no sorrow. Nikio ndirauga muthenya wa muthi kanitha turauma guku tutari na kieha. Hallelujah. Hena irathimo iroka umuthi mucie waku na kieha nikirakinya muico. Rwimbo rwa maithori no nginya rukinye muico muthenya wa umuthi. Angĩkorwo he maundu wahĩtirie wi munini ukiaria na ignorance. Tariu hari andu maugire nie ndikahika. Ugitura hau we director. Ugutura witwarithagia ngari hau eni uramenya iretu aria maragura ngari na ni njui mwi guku. Hallelujah. Mutinauga amen. Kugia ngari kari uru anake uri uragura ngari tene umenye wega no wari uguo uge nie ndingihikira mundu tari na ngari umenye ni weruma. Hallelujah. Aciari mutiuge amen. Akirero ya waku wake muthomithirie no haguthura he ciugo waririo kioha na nikio ruo rurukaga. Mundu ni aretwarithia gakari gake enda guthi Java araria wiki mutiwe. Haleluya. Uranyuaga kofi gaku hau na gutire mundu urakuria ugathi micemanio yothe na gutire tondu he ciugo waririzire na iracoka ikarehe ruo. He mundu ukinyaga handu akauga ati akinya miaka 50 ndarenda gutura mundu ucio akuagira 50. Mundu uria ugaga ati akaria ciugo iguru ria ciana akauga they will become nothing. Indeed they become nothing. Tondu Proverbs 18:21 yugaga ati death and life are in the power of your tongue. Nikuga he maundu tuguthi kwaria. Amen. He maundu tuguthi kwaria and we correct errors in the realm of the spirit. We correct mistakes in the realm of the spirit. Jabezi agiukira muthenya umwe akiuga ni nyonekaga ndi wa gutiwo. Tariu ni hari andu family-ini mucemanio ndugithi na mbere atariho wonaga andu macokera cai. Hallelujah. Igithi nduri guku hari andu me haha kwao gutingiario nginya ukinye wetagirwo nginya wauga wi jamu-ini makauga rekei twambe tunyuange gacai ni egukinya. Kiu gitagwo gitio no ni uramenya he kaundu gakuriaga wi wiki wahinga rumu wambagia kurira maithori no kahinga rumu nginya mutumia ndakaigwo kirira. I've come today to declare in the name of Jesus Christ tuguthi kuhea ta Jabezi twire mwathani ndathima umuthi. Ndathimira muturire wakwa umuthi. Ndathimira mutumia umuthi. Ndathimira ciana ciakwa. Ndathimira wira wakwa. Ndikwenda kuruta wira ndina ruo. Hallelujah. Ndikwenda kurira ndina ruo. Ciana onacio no irehere mundu pain. Na no nginya ciari Ngai arotuhe ngoro warie wa ngoro. Warie wa ngoro ukoragwo Psalm 119 verse 32. Warie wa ngoro Ngai akuhe ngoro nene. Ngoro nene ndiraria ndagitari ha no amenya no correct muno ingiaria ino ni ruga ya kiroho. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ nĩndĩrakuona harĩ ũrĩ. Hallelujah. Ndĩraria ũhoro wa ngoro yaku kũneneha ũremwo nĩ kũhihia. Ndĩraria ũhoro wa gũkuaga maũndũ maingĩ ũtarĩ na kĩeha. Praise the name of Jesus. Atĩ ona mwana gwĩkĩte atĩa ũkauga ũyũ no ngũhoera, ũyũ ndegũikare mũrume, nĩ mũrathime. Wambie kũhoya ihoya rĩu, kiugo kĩrauga akiuga Mwathani ũndathime o kũndathima. Agĩcoka akiuga enlarge my coast. Nĩndĩrenda kwaramĩrio maũndũ makwa. Ngai akũhe waramu wa ngoro, arokũhe waramu nginya wa indo. Hallelujah. Naigana matekwenda indo, naigana matarenda indo. Ithuothe nĩtũĩ kĩrĩa gĩatũrutire kũrĩa gĩcagi na kũu kũngĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, the prayer number 1 was akiuga bless me. Kĩrathimo. Na nikio turaria muno horo wa kirathimo giki, because the blessing of God must be spoken. Kirathimo no nginya kirekererio kuma kanua-ini. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũrathima nĩ kwaria aragia. In Genesis 1:28, because of the interest of time, kiugo kiugaga atĩ, and God blessed them and said, Bwana asifiwe. Ngai akĩra marathima na kiuga nĩ kuona irumi nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwario ciaragio. No ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo kĩrumi gĩtũrĩte gĩkũnyitĩte kĩngĩrwehera ũmũthĩ in the name of Jesus Christ. Number 2, the blessing has a price. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ ngarama yakĩo. Ndinathoma tu maandĩko maya, no he maandĩko mangĩ me thĩinĩ. You know, when you read through Genesis, nĩũgũkora story ĩyo, nĩũgũkora ũhoro wa Isaac. Hĩndĩ ĩrĩa endaga kũrathima ciana ciake, athire akĩra Esau, ũthiĩ ũnjethere kanyamũ kega. To o mũndũ arathimagĩrwo kũrĩa arutagĩra wĩra. Amen. Akĩmwĩra tondũ we wĩ mũhĩti, ũthiĩ ũhĩte na ũndehere kanyama kega. Nĩkuga kanyama kau nĩko endaga nĩguo mũrathime. Nake Jakubu agĩũka makĩaria na mamu wao. Ngai arathima all mothers. Hallelujah. Agĩkĩaria na mamu wao, agĩthiĩ akĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ Esau angĩgacoka rĩ, na we nĩwe nderirwo nĩ ũkarathimwo rĩ, reke twĩke ũndũ mũigana ũna, tondũ Isaac ithe ndarĩ na maitho. No hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ya kĩrathimo, haha Isaac agĩthi kũigĩrĩra moko Jakubu. Akiuga nĩndĩraigua moko nĩ ma Esau, no mwario nĩ wao, nĩ wa Jakubu. Ndera andũ atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩu kĩarĩ mixed with doubts. Even though he was blessed, but he was not fully blessed. Bwana asifiwe sana. Tondũ he handũ ahĩngĩcithanirie kidogo mena mamu wao, na ũndũ ũcio nĩ wakire kũrĩa Jakubu, agĩtuĩka so cunning. Yes, he's a blessed man, but there was pain in him also. Kũrĩa guothe athiĩ, arathiĩ handũ ha gũikara ya above, agakorwo araruta wĩra kwa anko yake wetagwo Laban, na akahinyĩrĩrio. Mũndũ mũrathime ndagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio. Hallelujah. Sema amen. Heno ũndũ ũtathire wega, na nĩkĩo Esau ambire kũrathimwo mbere. Jacob agĩcoka kuma kwĩ anko yake, akorire Esau ona ndarenda indo icio ciake, tondũ ageragia kũmũhaka nĩguo akĩingĩre mũciĩ. Esau akiuga ndirenda indo ciaku, tondũ arĩ mũrathime, tondũ ithe amwĩrĩte rĩrĩa ũkananga icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa nĩngakũrathima. Nĩ kuga mũndũ ũcio arũire mbara, agĩthi thĩinĩ wa ulimwengu wa roho na akiuma na kĩrathimo gĩake. Nĩ kuga blessings have a price to pay. Na nĩngwenda njuge mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩtũrathi kũrathima ndungata ya Ngai, nĩ wega mũno ũngĩmenya kũrĩa irathimo ciumaga. Praise the name of Jesus. Irathimo nĩ ikoragwo na Ngai we mwenyewe, but there are things we cannot do against ourselves by not actually tũngĩaga gũ follow the kingdom principles of blessings. Tota gwĩkora harĩ ũguo ugage nĩ thiaga kanitha no ndirĩ mũrathime. Na ndungata cia Ngai nĩ andũ a bata mũno in our lives. Praise the name of Jesus. Hallelujah, church.
ndungata cia Ngai mwana aciarwo turehaga haha karathima. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marwara, mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ rĩmwe akoragwo mũno arĩ mũhunjia. Maũndũ rĩrĩa gwathũka biũ tũkaga kũrĩ ahunjia. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Hosea 12:13 yugaga through a prophet, you know, Israel was delivered, and through a prophet or by a prophet Israel was preserved. Nikuga he ũndũ thĩinĩ wa ndungata cia Ngai ũtonekaga na kũnja kũrĩ arĩa mũrutaga wĩra nao. Now, one of the things that I have learned over the years, nĩ ndaregire gũkamenyera ithe wakwa wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, church. Nĩ ndageregire familiarity. Ndĩmĩtaga nĩ hakona ka distance. I call it the distance of honor. Between me and my spiritual father, there is a distance of honor. We can be schoolmates, but we are not grace mates. Amen. Mutikiwe amen. Gotire hĩndĩ ũngĩigana na mũciari waku. Gotire. Na nikio jariria dauga thĩinĩ wa Ephesians chapter 6. Twaria tuona children, honor your parents in the Lord. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Negathi na mbere na kuga honor your father and mother, that it may be well with you and that you may live many days on the earth. Nikuga he ũndũ honor ĩkaga. Andũ maratora makremaga. Mũndũ akauga I claim long life, but I came to know there is something in a parent that you cannot get from your director. He kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mũciari waku ũtangĩona kumanagia na CEO. Ona ũngĩkorwo ũgĩtwarithia ngari nene, wĩna mũciĩ mũnene, wĩna ndege yaku, he kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũciari ũtangĩona kũrĩ andũ arĩa mũkoragwo nao na kũu nja. Praise the name of Jesus. There is something that is special in your spiritual parent that you cannot get from the members of this church. Mũtikiuga amen. He kĩndũ Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa Musa waku, Joshua waku, thĩinĩ wa Deborah waku, ũrĩa Ngai atungatĩte thĩinĩ wa spiritual matters. They carry a wealth that you don't have. Na nĩkĩo maria kĩrathimo kĩu gĩgoka thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũteithia. Tondũ na social media yaragia ũhoro wa ndungata cia Ngai. Ndirauga ithuothe twĩ perfect. Banjua ngauga ona ndona nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa ekĩte ndingĩ-comment. Or I'll just stand there na njuge tea ndungata cia Ngai. Na nĩwe wauga tea ndungata cia Ngai social media mũndũ ahũragwo biũ. Hallelujah. Comment icio ingĩ ciothe nĩ cia gũkũhũra. Kwanza nyinyi ndio mnafanya hivyo. Kwanza nini ndio. Rĩu Ngai arotũteithia. Because there is a blessing that is only in a servant of God. Let me give you this testimony and then I'll be finishing. Last year, birthday my spiritual father. My spiritual father is Archbishop Father Kitonga, Darereiro Redeemed Gospel Church. But when I'm preaching in P.C.E.A, the foundation in there so ena miaka 103. Bwana asifiwe. Ali mwalimu wa Sunday School P.C.E.A agesoka kehika A.I.P.C.E.A. Nikuwa you have to understand the rock I'm here for. Bwana asifiwe sana. From muthenya wa birthday yake twakirire tukirigwa atiriri mundu uyu ena mbeca Ngai ni amurathimite tondu makiambia ministry mambiririe mauma Uganda tondu wa Idi Amin mambiririe rungu rwa kamuti mena mutumia na ciana mekiraga gakunia makehumbira mosquito na mararaga githaka-ini haria mambiririe kanitha. Bwana asifiwe sana. Twaigua history yake tukiuga what can we do tondu akone ngari no athi account na agure, yani ngari ya muthemba no tukiuga tondu ngari iria tuwe wega P.C.E.A 555 something V8 re tondu tuona ne yakurana ne P.C.E.A. We said this, that we want the blessing of God. Tukinyitana as spiritual sons, tukiruta mundu ngirigana rimwe tukimugurira V8 iria jeru ya milioni 13. Bwana asifiwe sana. Na ti tondu ni etitie ira ucio ungi ndetitie twabangaga uguo na twabangaga na thiri twari na password
tugithie tukimiruta birthday yarehirwo oguo andu makionaga ciokire ci njeru igiri nake wife yake ndaramenya ona yake ni iroka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Riu mundu ucio wa Ngai aturia maru augaga atia my archbishop calls me, ni ahuragira akanjuria nabii, akanjira nabii, Mungu akubariki. Urecirira uguo hatari kindu kiingirite thimu-ini, kindu kiingira thimu-ini ono kwauma mucimanio-ini. My archbishop calls me to bless me. Na no nyende kwaria 2 Kings chapter 4 yaragi uhoro wa andu eri imwe ya party ya mbere yaragi uhoro wa the widow that had a debt, na ne ndungata ya Ngai yarugamire nake. Praise the name of Jesus. The prophet, the crisis, at times on not tugata. Dugata shiagai ne tugata na ruoro igemono. And I'm here to tell you this, because we to akwa wagwe to apostle, tiwa kweta, Ngai anyumerire 204 na kejera, you are my apostle. Dioragia shiagimetirwate, but the Lord appeared to me and he told me that. Kogo eno dere competition. Bwana asifiwe sana. Na wera wana apostle nego shokia do foundation ini. Ado magashokio foundation ini ya, you know, the apostolic doctrine. Na mutumio shiotodore na dhire. Just imagine, wife wa munafi agakwirwo ne muthuri na ginyashia na ikayerwo na gutire mushirika oraria. Hallelujah. Mutikiwe amen. Ni moi wega pio ati ino niyo ya dugata ya Ngai yarutire unafi na ginya ciana ikayerwo na andu aitura matiroka. Ciana ithi ituike ngombo ginya ikariha thire wa ithe, na ni haifo muno dugata cia Ngai igitura na thire. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni haifo dugata cia Ngai igethie na kiratu kirathi gigithekaga. Ni haifo dugata ya Ngai no etene andu maegwaga ati ahunjia ri hindi ria mathie ahunjia maguikara uria Jesu aikarire. Jesu ari na kiratu kimwe na nguo etathiraga, irocio ngicitu ni ithiraga. Riu ya Jesu ndiathiraga, na yari ya gukonania biu, he is unique. Amen. Mutikiwe amen. Kaimeni cia thiko. Hallelujah. Ndenda ndimwariria andu a Ngai ndimwerethiria blessing. The secret of this blessing, especially when it comes to honoring servants of God, I can tell you the truth. Utire mundu uri wa ndathima agakora the same. Tonie ni dida walk from town to Kibera slums, the mechanical engineer by profession. No riria Ngai ajetire na ndari na biashara nene muno ngimiheana niguo ndungate, no ko mundu onaga ngiwoku na maguru ngicoka kibira eciragia ati nie ndire mutwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Eciragia no korwo mundu uyu ndari mutwe aheanire wira niguo athi maguru. Hallelujah. Non he price ndenda gukurihira yo tungata wa Nairobi. Na one time I remember Reverend Rekenjari horo tondu ni uira ndungata cia Ngai ni thia through maundu, na tondu muthenya wo muthe Ngai ni araguteithia na ni araguteithia through andu aya a Ngai. Let me just speak my heart. Ni ndakinyire handu ngikorwo nginya ndire ona ki wira uria ndaheanire ndeciragia brother uyu ri ekurathimwo nake ngakimwetagia fair. Wira ukia kuthie wega kanyumba karia twakoma toro kari 10 by 10 na ndari na young people that I was mentoring makoma gitanda giakwa ngakomera armchair. I was mentoring them and today they are preachers. Hallelujah. Ngai endaga ndehe ngarameo na hari na ndugu etagwo maundu Cosmas Maundu ndikariganirwo niwe aigeria kejera. Sasa mtumishi wa Mungu, ukitoka kuhubiri unapitia kwa hoteli yangu. Ndagerera hoteli ine yori rimwe ngauma kuhujia late ngakora indo igethambio ngathie fasting by force ngathi gukoma ndaokira nguthie kuhujia. Bwana asifiwe sana. No kigo kia Ngai ungithoma wega ungirora wega arawi na priest maikaraga wega mariaga wega makomaga wega. Sema hallelujah. Praise the Lord. Let me just wind up by this. Ndungata cia Ngai cia rathimo ni wa rathimo. Yeah?
ndungata cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩrĩhiũkaga ũguo handũ ĩkĩingĩra na ngari yayo. Let me tell you how hona. Nĩ mũronire president atuĩka president. President nĩ arũgamaga kuga nataka security. What happens? A president is honored by just a title, just the office. The office commands security. The office commands a motorcade. Ndathia kũria kana sina maguta. Wene kuhũrĩrwo thurutia na akaingĩra ngari ĩyo na agakuo kũrĩa gũthiaga akona P.C.E.A. State House ũreciria kona andũ aigana ya kwenda go protect kĩndũ gĩtagwo honor. Ĩro ũcio ũngĩ protecting honor. President mũngĩmenyerana nake mũno nĩ ekũkũhoreria thimũ. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Tarĩu harĩ mũndũ warĩ na namba ya President William Ruto gũkũ na ndakuoyagira thimũ. Tawe ũrie kĩrĩa gĩtũmaga na niwe wamwĩkagĩra campaign. Kwanza waugaga sisi ndio, sisi ni yellow, sisi ono ũngĩarĩ wa mwena wa Uhuru. We niwe wahũraga campaign gũkũ na nĩtũkũĩ. Hallelujah. No mũthenya wa ũmũthĩ matikwaragĩria mũno tondũ nĩ harĩ distance ĩtagwo ya hona. And let me tell you church, mahinda marĩa tũkũmenya gũtĩa maguta Ngai nĩ agũtwambararia. Muge amen. You can't familiar your preacher. You can't familiar your leader. Because the more the familiarity, the more grace is withdrawn. Grace ĩrĩa thĩinĩ wa ndungata ĩyo yaga gũgũteithia tondũ wamũmenyerire. Ngai arotũteithia. Hallelujah. Na mũthenya wa ũmũthĩ twauga ndungata cia Ngai tigũkorwo na mathirĩ. Twauga ndungata cia Ngai ciana ciao. Let me tell you, I have been receiving calls. The time of COVID, I remember ahujiaria by God's grace ndatumire M-Pesas. There are so many. Tondũ nginya gũtirĩ gĩa kũrĩa. Ati members matingĩtũma ona kĩndũ gĩsupport ndungata cia Ngai. Twasupportire nginya gĩkinya handũ tũrathiĩ tũgatwara irio ahunjia marĩe. Because the members are not supporting the preacher. Gũtirĩ kĩndũ ciana ciao, even after the schools open, matiarĩ na school fees ya gũcokia ciana thukuru. Ngai arotũteithia. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Part number 2 of 2 Kings chapter 4. Yaragia ũhoro wa family imwe na ndarĩ mwana. Makĩrora makĩona ndungata ĩno ĩhĩtũkaga haha. He is a holy man. Makiuga rekei twake kanyũmba haha igũrũ ritũ. No kobroti yarĩ 50 by 100 kana 50 by 80. Makiuga reke twake haha igũrũ. Ndungata ĩno nogu. Twĩkĩre gĩtanda. Twĩkĩre ona tawa. Twĩkĩre gĩtĩ. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ati ndungata ĩno nĩ theru. And then the Bible says, hĩndĩ ĩmwe Elisha akĩũria Gehazi ndungata yake nĩkĩ andũ aya matarĩ. Ũguo nĩguo maguta marutaga wĩra wambia kũmatungata. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Maguta mambagia kũruta wĩra. Ũkaigua mũnabii agĩkũrathĩra ona ũtarĩ ũramũria what is the Lord saying. Arakũrathĩra tondũ nĩ ũcogothire maguta. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũcogothei maguta rĩu. Reke maguta matwarĩrĩrie. Hallelujah. Reke njuge he mĩrango ĩhingũkaga tondũ wa gũtĩa maguta. Na mũtumia ũcio na mũthuri matiarĩ mwana makĩgĩa mwana. Ngai angĩrokũhe kĩrĩa gĩothe wetereire for a long time from today in the name of Jesus Christ. Tusoke 1 Chronicles chapter 4 verse 10. Irauga Jabezi akĩhoya aramĩrio mĩhaka. Agĩcoka akĩhoya ati thine hand might be with me. Service ya mbere ndinario ũhoro ũcio. That your presence guoko kwa Ngai, it is the presence of God. To mũndũ no agĩe indo na agĩe maũndũ manene. No presence ya Ngai he ũndũ ĩkaga igũrũ rĩa mũndũ. Today in the name of Jesus ndahoya at the presence of God. Atĩ guoko kwa Ngai kũngĩrogĩa igũrũ rĩa andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ in the mighty name of Jesus Christ. Now the other thing that he prayed akihoya ati keep me from evil. That is protection. Akihoya Ngai ũngĩromenyerera. Na nĩngwenda kwaria thĩinĩ wa this service. Njuge ũrĩa Ngai arakwambararia noguo wonekaga mũno. Hallelujah. The more God raises you, the more God expands you, the more people see you. And I want to say this. Ati mũgwĩre wa mũndũ wĩ harĩa igũrũ
ukoragwo na damages na breakages nyingi gukira mundu wagwa kuma haha thi. Ni muraigua uria ndirauga? Ogorauga mwathani ndathima na nyumba andu ni mari mionaga ni njega. Ndathima na mutoka mwega andu no monaga. Ndathima na mucii ungi andu no monaga. Ndathima de real estate ndirenda gwaka gated community andu morio success yo ni ao ritwa riaku no nginya rigwetwo. But one of the blessings I'm praying over your life is that God is going to protect what he has given you. Ati Ngai ni egukumenyerera ona kwambararia ona kuhe irathimo ona kuhe mbeca ndukuongerera mutumia ungi. Shout hallelujah. Thaici ndina counseling nyingi muno si andu oria mundu arongererwo agathia akongerera na hau na andu riu thiko ici marakibundithio ugikuyu urauga no nginya wongerere ungi ndauga shindwe katika jina la Yesu. Mutinauga amen kai mwitikiretie undu ucio kamwitikiretie ndauga gutire kuongerera ona warathimwo ona ukori ingiraga na ngari ithatu kuingira. Let me tell you something. Adu magia bodyguard na maundu maingi. So I always say this, ona ungikona mundu ena ngari ithatu na in their own status dukorie niki no kwe na maadui maingi. Hallelujah. Bwana siwe sana. No korwe yo ngene ya bodyguard kugo ona ungikona mundu aingira na ingire na andu atatu na gutuike ni P.C.E.A yake tigana nake na ingiria kirathi kiu. Hallelujah. But one prayer I'm praying for you is that God is going to protect you even as he blesses you. Ohoyage ihoya riri mwathani na wadathima umenyerere dikana gutige. Hallelujah. Umenyerere indo ici itikana tumethie hell, because many people are walking to hell because they have the worldly material things. I can tell you for free, kuri andu aingi marekirie uru mambiririe mari atheni no marekirie uru na mirimo makiriraga toni mehirie in between. My prayer is that God is going to protect you in the mighty name of Jesus Christ. Write this down because it's very important. That the blessings of God bring joy. Irathimo cia Ngai irehaga gikeno. Na nikio ngerekia tuonire wega ati Jabezi ari mundu ahetwo gitio no ndari na gikeno. Ari mundu ahetwo gitio no ndari na thayo thiini wake. And I want to just say this, you must make also peace with yourself. Amen. You must make peace with yourself, because I've said there are people who curse themselves. In the book of Romans chapter 8 verse number 17, you got for the kingdom of God, no, 14:17, Romans 14 verse 17. You got for the kingdom of God is not of eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kugo no ginya twamukire irathimo na irathimo ici tikarehe kiriro. There is something that I wanted to speak also. At the wise men who came to see Jesus were coming to honor him. Nikuga irathimo iria ciari cia Jesu indo iria andu aya mokire me wise men, they were coming to honor Jesus. And in the book of Proverbs chapter 3, it will honor God with your substance. Honor God with your substance. So in summary, we should begin with honoring God, then we honor spiritual parents, then we honor our biological parents, and then we honor our elders. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngororaga kiugo ngeciria uhoro wa Balaam hindi iria ari na bunda na haha niho hokagira turathi kurathima ndungata nginya ya Ngai, na umuthi ni ngwaria muno uhoro ucio. Bunda ino yatungatite ndungata ya Ngai muno. Ndetagwo ndungata ya Ngai, no Ngai ni agicokire akimwariria. He was a diviner by that time, wetagwo Balaam. Na hindi iria agiririo ni Ngai akirega mugambo wa Ngai, bunda ni yaririe na kimuria atiriri, niri wona njikite o? That is the question that comes whenever someone is serving you and you don't appreciate. Did you hear that? That is what comes.
in the heart of the man of God or a woman of God. Ati ndũrĩte ndĩmũtungatĩte ũguo na akanjĩka ũguo. Jesu atanambwo mũtharabainĩ amarorire ũguo akĩmoria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ honetie andũ arĩa othe makoretwo marĩ arwaru. Niĩ nĩ niĩ ndĩmũrĩũkĩirie andũ arĩa makoretwo marĩ akuũ. Nĩkĩ gĩatũma muoe mahiga mũhũre? That was Jesus himself. Meaning that the heart of a man, nere mwena wa ungratefulness, but we don't want to be in that category. We want to be grateful because of honoring, we want to honor God, we want to honor his servants, and we want to honor even our parents. Rogama na maguru maku, niguo nguhoere muthenya wa umuthi. I know there is something that God has put in your heart. Na nĩnjũĩ Ngai arenda gũtũrathima hatarĩ kĩeha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, angĩkorwo wĩna karamu na notebook yaku no wandĩke hau atĩ serving God brings blessings. Torĩa tuona thĩinĩ wa John 12 verse 26. If you follow me, following is a blessing and serving is a blessing. Hallelujah. Taugana hamwe nani, following is a blessing. There is a blessing in following. There is a blessing in serving God. Kogo adonea muratugata mutikanoge. Amen. Hallelujah. Mutikanoge ne gutugata kanitha-ini mutikanoge. Tani ngianogire tene. No hĩndĩ ĩrĩa ndaririkanirie atĩ nĩ mũgambo wa Ngai wanjĩtire. Ndinogaga nĩ wĩra ũyũ. Ona mũndũ no anjũkĩrie. Ona in the midst of the night. Dirauga ati ni wega muno kuhurira thimu midnight. No hena one of the servants of God that I also honor. Ajeri atiriri. Ndukanage kuoya thimu ona ina beki. Tondu no kone mundu wanyu urahura thina-ini. Most of the time to ignore calls. Na he mundu umwe wa misire call ya ithe. Na misi call ya ithe. Ithe nĩ gũtuĩkana thĩ ya gũtuĩkana. Akĩmũhũrĩra thimũ, ahũrire mũrũwe thimũ, na amũhũrĩra akĩaga kuoya. Hĩndĩ ĩrĩa ahũrire, akĩrwo ithe nĩ atuĩkana. Ta njĩra mũndũ ũyũ ũrĩa egũtũũra atũrĩte, egũtũũra yũragia ciũria, kaba ingĩoire thimũ ĩyo. Hena thimũ ihũragwo, rĩmwe nĩ kũrĩ akora na ndũi. No we mũhonoku, mũndũ wanyu no akoe thĩna-inĩ na nĩ thaa mũgwanja. I'm just giving counsel. Praise the name of Jesus. Murugamite uguo mutikanoge. He muhunjia kundu ndathire mahoya. Nitureka exercise kidogo to nituguikarite thĩ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire nĩ kũritaya ritayaga. Structure icio ciugĩte wakinya mĩaka fulani ũgakĩritaya. Muhunjia ũrĩa watĩkaga over akauga, this is my spiritual father. No ndarora kĩratũ kĩrĩa kĩrĩte. Ngĩrora thuti ĩrĩa mũthuri ũcio ekĩrĩte. Atugatite for 43 years. No rioroka gũtĩka over arauga, my spiritual father aingĩra na thururu rũcinĩ, arĩkagia hwainĩ, arĩkagia mbere yake. Mbere nĩ harĩa twatemagĩrwo nĩ aciari harĩa ũkũrĩma, arĩkagia mbere yake thaa 11 cia hwainĩ. Ngĩũria ũyũ ũroka gũtĩka over ena kĩrathimo. Ngĩkira mũcemanio ũcio nĩ watũmire ndĩre, wari wa mahoya mahunjia. Ngĩũria andũ aya nĩ mareciria ndungata ĩno ũrĩa ĩcwetete. Ndungata ĩno ya Ngai Reverend Albert ndaigua auga nĩ aheanaga irio harĩa. Ndamũrora tondũ nani kũrĩa streets of Nairobi twĩna my wife kũrĩ maũndũ twĩkaga na tutiendaga kũhũra mbica ithiĩ mtandao. He maũndũ twĩkaga. Twana no tũraciarwo. Urakora mũndũ aciara mwana ndarĩ pampa mekũrĩa streets-inĩ. Twĩ nginya project ĩyo ya pampa. Ndaigua Reverend Albert nĩ afeedaga andũ harĩa. Na ndahoya Ngai aromũteithia P.C.E.A socially. Nikĩo ndĩraria mũkĩiguaga. Praise the name of Jesus. May God give you. Angĩkorwo mũhunjia auga nĩ njĩkaga ũndũ, be part of that blessing. Ũgathi kũrĩ ũkamũria, how much do you use? What's the budget? Njugire ndauga kanitha nĩ mũthaka. Kwaria ma P.C.E.A. Ithuĩ tũrĩ andũ Pentecostals, we learn so much from you because you are already established. People like us are renting. We are tenants somewhere.
But God has established P.C.E.A kugura migunda na ki na maundu maingi ona thukuru mwe nacio maundu manene mwe namo no rorai ndungata cia Ngai na Ngai ni kumurathima. Ni tuge amen. Reke ndungata cia Ngai haria iri kamurathima onoko ndurona reke mamuhoere mahoya tondu wa maundu maria murameka. The other day weekend iringi tuma kanitha tukiona thimu ni nguruta testimony ino ni monogire ni monoga tukihorwo thimu ni one of our spiritual daughter agitwira ni aroka mucii na tutiamenyaga uria aroka gwika, but shockingly twahoire nake muthuri orite. Hallelujah. Muthuri nginya oyanite na mutumia ungi na akambia gwitwo dadi kundu kungi tukihoya hamwe akihinyiririo gikorwo nginya ciana ciake na international school ni urakomba runi athomithie tukihoya muthuri agicoka na akieruhio hiki. Hallelujah. Gutigania uguo gukigia ka evidence ya mwana wa muiretu uga amen. Aikarete ateguka riria mokire okire na ngari ya okire na Lexus. We didn't know what they were carrying. Makuire indo dio shopping yone ya biashigana. Last Sunday, we are talking of last Sunday. Na hindi ciothe twaria no nginya twaria horo wake. Amen. Nduga amen. Ureciria muhunjia angĩkwekĩrĩte thuti yaku oya moko na igũrũ no nginya ririkane kiratu kiu no nginya him one of the same lady athire akĩnjũria wĩkĩraga namba cigana tondu ahĩtirie tondu niĩ ndũngĩndehera kiratu ĩ surprise. Amen. Bwana asifiwe. Niĩ ndũngĩndehera kiratu ĩ surprise. Please hũrĩra thimu. Bwana asifiwe sana. Ndirauga gĩkuma sociani no niĩ ndi surprise agwo na kiratu tondu nĩ njĩkĩraga kiratu kĩrĩa kĩnene na basi hau ũguo. Amen. Athire akĩonda iratu imwe cikiuma Turkey imwe ikiuma ku arĩhire nginya agĩtia ingĩ tondu wa ũtungata. Praise the name of Jesus. May God give you this burden. Ndahoya burden. Ndungata cia Ngai ci tenancy nĩ gũkombora ikomboraga. Ngai arotuteithia maitho maitu mahinguke. Muhunjia waku rĩrĩa kũingĩra smart na akaingĩra na mũtoka mwega. Hallelujah. Nĩ ũrarathimwo mari ũhoro wake nĩ ũrarathimwo. Ambararia moko na tũine rwĩmbo rũu nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno na Ngai nĩ gũtũrathima. Nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra we mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa angĩkorwo nĩ ũrenda kũhoerwo nĩ ũrenda ihoya no ũke haha mbere tũhoe hamwe. Angĩkorwo wĩna mũrũaru angĩkorwo wĩ mũrũaru angĩkorwo nĩ ũraigua ũndũ thĩinĩ waku ũrenda ihoya ũka haha mbere tũhoe hamwe. Nĩ ndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndĩrenda kũhoya na arĩa marenda kũhoerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ igũrũ ya Ngai nĩ ũramenya ũrĩa ũrenda mbere ya Ngai ũka haha tũhoe hamwe. Praise and worship mũkĩinaga reke andũ moke haha arĩa arũaru mũthenya wa ũmũthĩ mũrohona. Harĩ andũ haha makoretwo na ruo kĩeha thĩinĩ waku na nĩ ũramenya ũguo he maũndũ ũkoretwo ũkĩgerera na ti ma kawaida ũkoturia maru haha mbere ya Ngai. Reke Ngai akũhutie na ihutia rĩa kerĩ. Harĩ maũndũ ũraigua thĩinĩ waku ũrenda Ngai tweke. Nĩ ũrenda guoko kwa Ngai, nĩ ũrenda presence ya Ngai, nĩ ũrenda mumano na saitani. Nĩ ũthumbũrirwo mũno nĩ mĩrimũ, nĩ ũthumbũrirwo mũno nĩ mathĩna na ndaigua mũthenya wa ũmũthĩ roho wa thirĩ nĩ ũrathira harĩ andũ me thĩinĩ wa mathirĩ na thirĩ ũcio nĩ
hari andu meha na thiri ucio ni uraigua ukikuhe stress ukaha andu mena mathiri hena mathiri ukoretwo namo na ni uramenya munabii wa Ngai Elisha aririe kiugo iguru ria ndungata eno na igithie kiendia maguta na yendia maguta gitonga hari andu mena mathiri ona mathiri macio maratuma wage toro ukahaha tuhoe hamwe thiini wa ritwa ria Jesu goko kwa Ngai kwi iguru ria kigongona giki hari undu Ngai areka hari angi ni arwaru Ngai ni arakuhutia na ihutia riake thiini wa ritwa ria Jesu hari andu angi ugereire giconoko-ini na Ngai anjirire rucini hari andu Ngai areheria thoni-ini hari andu Ngai areheria giconoko-ini ni uconorirwo muno ritwa riaku ni rithukirio ni andu muthenya wa muthi Jabezi ni kurira arerire akiririra Ngai akimukaira onawe ukatukaire Ngai hamwe ukatukaire Ngai hamwe Jehova rogucenjeria ritwa Jehova rokurathima guoko gwake kungirogia iguru riaku Ngai angirokurihira mathiri angirokwehereria giconoko gia ciana ni irehire giconoko na niguo cithomithirie nduke haha wehererio giconoko nduke haha Ngai akugarurire ciana nduke haha we uturaga utunyagwo indo ciaku we uturite we ngombo ta Jakubu nduke umuthi uheo ritwa Isiraeli hari andu Ngai arahe maritwa meru nituai moko na iguru tuhoe hamwe hari undu Ngai areka thiini wa andwa hari mundu utari mwana no koretwo kiuga mwathani wahe eno ni ndungata yaku muthenya wa muthe ndakuhoera oria hanaheirwo mwana Ngai angirokuhe mwana na kuhe ciana thiini wa ritwa ria Jesu kuri kundu mwarumirwo mukirumwo mugituika gutikahikwo muthenya wa muthe ndoya guoko na iguru awa mbere yaku ngihoya kuhikwo thiini wa ritwa ria Jesu na kuhikanio thiini wa ritwa ria Jesu ona ria maturite wetereire uhike hari kirathimo kia uhiki haha ukahaha Ngai akurathime we ukwinyihia uturie maru haha Ngai ni agukuririkana we waregirwo ni andu anyu ni ugwetikirika thiini wa ritwa ria Jesu muthenya wa muthe Ngai arogiria mundu maithori arokugiria maithori thiini wa ritwa ria Jesu my God and Father oh Shandarababa may you come through for your people ukirwe kodo mweru mwathani maritwa maya magarure nideheria ngoya giconoko nidametuanga na ruo ruru turite thiini waku rukuriragia utuko na muthenya muri ucio waruo na keha nidaumunya thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya gikeno kingire thiini wa kihiko giki thiini wa mucie waku thiini wa where are his children as a single mother where are his children as a widow you that is a widower you that is single wewe muthuri mutumia na ciana cianyu I bless you mwathani ndahoya kihoto hari mundu wina case thiini wa igoti oya guoko na iguru angiko wi haha wina case igoti-ini Ngai ongera kurwirira thiini wa ritwa ria Jesu the God of justice to fight for you na ngihunjia haha ni nyonire hari mundu wa worire na matimenya kuria thire reke Ngai oke aguteithie angiko wi guku no uke haha mbere Ngai arokuririkana na aririkane mundu ucio worire thiini wa ritwa ria Jesu hari mundu muratumire your relative Middle East and you are worried about that person. Come here. The Lord is ministering to me right now. The Lord is ministering to me right now that there are people that have traveled there in other nations. Mema florima ge, but you are very worried about their security. Muthenya wa muthe ndaria kirathimo kiria gitaongagirira kieha onoko mararuta kou Jusufu ni arathimirwo efurori wa ugeni Ngai angiromenya ciana ciothe iria ci Middle East matikoragwo thiini wa ritwa ria Jesu we otigeirwo ciana we muciari ni ciana ciaku ni mwana waku ndahoya protection in Jesus name. Father, I thank you. Mirimo yothe nidaruma cancer, sugar diabetes, nidaruma mirimo yothe ya mitoko, mirimo ya misiri nidamwatha muthi kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu. We wareheire mutumia uyu thire Jesu, we wareheire mutumia uyu thire, nidahoya mathire mothe mwathani, come through in the name of Jesus.
Thank you, Father. We give you praise and glory. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia nĩ tuge yemeni. Ngai nĩ amũririkana nĩ tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Thiĩi mũrĩ arathime. Kwaya ndĩrenda kũmũhoera ũndũ ũmwe. Atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũhaka iguta. Maguta meru oyai moko kwaya. Ndĩmũhoere tu kĩrathimo kĩa Ngai atĩ nĩ mũgũikara mwĩ hamwe. Na Ngai amũhe nyĩmbo njerũ. Ona praise and worship oyai moko na igũrũ. Gũtirĩ roho wa division ũgũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Saitani ndekũmũhũrithania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwaya nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhoera mũngĩrotũũra mũinaga na nyĩmbo njerũ ingĩroka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩraigua roho wa intercession ũngĩroharũrũka igũrũ rĩa kwaya no harũrũka igũrũ rĩa aini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya roho wa mahoya ũharũrũke rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndarega any demonic invasion, any heaviness. Nĩ ndarega ũritũ wa kĩroho na ndahoya roho wa mahoya mũikare mũhoyage na mũkehinga tondũ nĩ mũnyitagĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai angĩrotuĩka wa kũmũmenyerera nĩguo mũtũũre mũmũtungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya youth, ndahoya teenagers, ndahoya ciana, ndahoya maguta merũ moke thĩinĩ wa mĩciĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na ndetĩkia nĩ tuge amen. Apostle nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na kiugo kĩega. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ twerwo atĩ twatuĩka gũtungatĩra Ngai nĩ egũtũrathima na maruo mothe twĩtĩkie atĩ ũmũthĩ nĩ tuohorithio Mwathani agũcũ. Tũtigũthiĩ na maruo maitũ marĩa tũtũrĩte tũtitikĩte nĩ tondũ nĩ tuohorithio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tũteithie na tũtongorie. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũheana iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Joy. Bwana asifiwe. Tumechelewa kidogo lakini tutakuwa tumemaliza kwa dakika 10. Tafadhali wazazi wale wako na watoto wadogo tuchunge watoto. Tuliangri na nyinyi wazazi akolo mutiratwara ciana kirathi ikara na mwana waku. Nituraiguana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Ule wina mwana akolo ndugutwara mwana kirathi tondu ciana ni irathĩnania mũno aria na mũciari we ikarĩte au no mwana ũrarora ũrĩa areka. Please tunawaomba tukwanjĩria na tithe. Twarikia tithe to the Thanksgiving. After Thanksgiving tukwe district ya Mwangaza. After that tuwe offering alafu tulikiririe na kuona our reverend. Tuguthie na haraka muno kwoguo please twetana mugoka haraka because of time. Twayo dakika 10 na ndiko mari tugukorwo twarikia. Kwoguo aria mena gicunjĩ gĩa 10 moke tuoe. Then aria mena Thanksgiving makoro makiarĩria. 10% tithers wale wametuma kwa paybill wanje. Wale wako na Thanksgiving wao wanajitayarisha. Bahasha za kuona our reverend ni za white, the white ones, na namba yake ya simu tutapewa. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Members tusimame. Our God and Father, in Jesus' name, we come before you. You have given us victory. And your word in Deuteronomy 28 verse 12, you'll even open the treasure of heaven, the treasures of heaven. You send rain in season, and you bless the work of our hands. Ndahoya mwathani ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10
tondu uria Ibrahimu aheire anegerio Melchizedek gicunje gia 10 twi ciana cia Ibrahimu. Of the way in the Bible, the tithe was given by the Israelites. Na riu Alawi nio mamukagira. Ndahoya Mwathani ati Jesu Christo the high priest ni ukurathima tithers othe, marathime, open the windows of heaven, bless them, my Father, immeasurably. Let them overflow in your blessings. Let nations call them blessed, and may you rebuke the devourer. In Jesus' name do we pray and believe. Amen. God bless you. Amen. Alea mena Thanksgiving na district ya Mwangaza wakuje pamoja. Nitawaseparate hapa. District ya Mwangaza na wale wako na shukrani. Tutaenda kwa haraka juu ya time kama tulivyo agree. District ya Mwangaza wataenda pande ile, then wale wako na shukrani wasimame pande ile. Pande ile. Wale wako na shukrani watasimama hapa. District ya Mwangaza nao pande ile. Kuja mbele. Eodadolokas. District ya Mwangaza nimesema nitaenda kwa haraka. Wale wako na shukrani wawe hapa. District ya Mwangaza wako na sacrifice, hawa nao wako na shukrani. Tusimame kanisa, turugame na iguru, twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa wega na utugi waku. Ndungata ciaku Muthamaki mwega ciarugama kigongona-ini giaku ikiuga ni wega ni maundu mario mekeire. Mwathani Ngai ni mahoya manahoya ugacokia, ni maundu ma magegania wikite miturire-ini yao. Na riu Muthamaki tondu me haha magicokia ngatho, na ithuĩ nĩ twanyitanĩra hamwe nao kuga nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku. Jehova, hĩndĩ ĩrĩa wahonirie andũ 10 nĩ kũrĩ na ũmwe wacokire kuga nĩ wega, na tũrona kĩrĩkanĩro gĩgĩtwĩra atĩ you made him whole, oh dear Father. Ona aya Mwathani twamahoera completeness ya ũndũ ũcio mekeire, ũrotuĩka wa gũkinyanĩra na ũrotuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kũmarathima, na nĩgetha Mwathani mokage kĩgongona-inĩ gĩaku kugaga nĩ wega. Bless them, Almighty Redeemer. Ona nĩ tũrĩ na district ya Mwangaza Muthamaki mwega, cokanĩrĩirie goka mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Mwaka o rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrĩ foundation, Muthamaki mwega nao tũrenda kũnyitanĩra hamwe nao makĩrehe gĩcunjĩ gĩkĩ marehe gĩkĩmwe kĩa magetha ma mwambĩrĩrio wa mwaka Ngai. Muthamaki mwega tunapoipokea katika madhabahu hii tũramahoera Ngai atĩ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũirigĩra ciothe iria Mwathani Ngai mekũgetha mwaka ũyũ, nĩ ũgũtuĩka wa kũirigĩra nĩ tondũ nĩ marehe kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka Ngai kĩrĩa gĩothe Mwathani marĩthũkũmaga biacara-inĩ ciao mawĩra-inĩ mao. Nĩ twahoya Ngai atĩ nĩ ũkũirigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona wetĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmarathima, kũmambararia na kũmekaga wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Kanitha tuge Deacons time please, deacons. Todo
Yo double. Thank you once again, God, because of you have been faithful. Your servant have brought many that you have given unto them. You may bless them. As they face the week ahead of them, be with us, keep watch over us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and also give thanks. Thank you. Bado naangalia